na ugai nduri atenie ta Joshua ni na nyumba yakwa niwe na nyumba yaku orera ciana ciaku cieni to no matuire matua marikia kugimara ni ha mundu kiumbe na hari mundu wa twiririe atiriri uthomete uhoro wa iguru muno. Yes. Hindiria tugakinya iguru ri tukorio ciuria ithatu na ni wega nawe urore kana niguo tukorio. Uria kiuria kia mbere ukoria atiriri ni ndakuheire muoyo wekire atia naguo tondu gutikire mundu muciari utari muoyo riu ukirore uria wekire na maica maku uria wa mahuthirie. Kiuria gia keri ni ndakuheire family wekire atia nayo na mundu ucio akiuga ati no hakinye handu wone muthuri akuo muthi mutumia akini na mieri yo ni anjitie kunora na kwagira akire good riddance. Kiuria gia gatatu tukorio ri na ni wega ciuria ici nginya wire kanitha yaku tondu ni nduikite mutungatiri ri ni ndarutire muru wakwa kana ni ndakuheire muru wakwa. Yes. Wekire atia nake wacokia icio ukorwo wi naite nigoranwo na mwaki. You see mwalimu mucio itora ni atire nawe haha. Yes. Thiko-ini igiri cia bata muno muturire-ini wa mundu wa mbere ni guciarwo ito no nginya giciarwo nigetha ukorwo guku muthenya uria ungi wa bata muno na nikio harorio wekire atia na muoyo waku. Yes. Tondu ni ndakuheire muoyo ri ni atia wekire naguo ule kuma waciarwo ri nona kiuria kiu gia keri ri I mean na kiuria o kiu kia mbere ri tukira nawe muthenya uria ungi wa bata muno ri niria wamenya waciarirwo nigetha wike atia when you discover your purpose. Yes. Tondu ndu ingi muno ni mokiraga tondu ni gwake to muthi agatinde tondu muthenya ukiriho agakoma tondu ni gwatuka no ndari kiria endaga gwika muturo-ini wake. Ndari discover purpose yake niki kiu kingi gia keri uria wekire na family yaku ri ndakwirire bururi uyu wa Kenya ni gukwite itonga nene muno ginya ngema uiguaga migunda yao ni ta county ngima mugunda wake ni county ngima igetanio nake a whole county na andu acio othe makuite mwalimu mucio weri haria twarikia guthoma rugano rwao ri gutire tuthomaga fegi atigaki tutire tuthomaga mataitu make ekareji yake mataitu make totoniki tutithomaga nginya ngari ciake logbook ni cigana twiragwo tongo uria genuine uria Ngai aheire mundu uria tutigira ni atutigira mutumia wake na ciana ciganona na ciana iria mwita guka na iria mwita baba ria keri cio niguo tongo uria Ngai aheaga mundu niguo Ngai ehokagira mundu na hindi yo turoiga uguo ri niguo andu mathakite na kihiko muno mithako ira ikuya ngerekano muthi ni uria andu mahenanitie muno kihiko-ini ni uria andu moraganite muno kihiko-ini ni uria atumia marekereirio ni uria atumia moragire athuri ni uria ciana inyamaritio ni aciari no ucio niguo tongo uria genuine uria wa bata Ngai atigagira aheaga mundu. Nikio haria rugano rwathira twiragwo kiria mundu atutigira we wathi mathiko ma mundu ukaigua atiga maika maigana gutire uraigua atiga balance yake ya bengi kana ona mitoka atiga mitoka igana rogu buku ria ina ritwa riake ena ngoroba cigana cingioganiririo twiragwo atiga mutumia wake na ciana ucio niguo tongo uria genuine uria Ngai aheaga na tariu twarario horo wa thiguku ni wega mundu amenyerera utongo ucio genuine Ngai atigagira mundu. Nikio muthomi ucio arauga atiriri ati Ngai ni akoria mundu ni ndakuhete family wekire atia nayo. Ni mwalimu mucio tondu ni wira wakwa munene ndutite wira wa MC miaka mingi ni wira wakwa wa mbere kuriho wa MC ndarihirwo 1993 kuriho wira wa MC iyo ni miaka mingi muno. Na reke ngwire ni njikite mohiki mandu aria makuragira kuria gwitagwo children's home ta Ebenezer children's home. Mundu ucio uhiki wake mwalimu mucwe nduri ithe na nyina amuhikania nduri muru wa nyina na muhikania nduri ya mama we nduri ya showe uhiki ucio koragwo we one sided ako ni mwanake mwena wao nduri andu metagwo tondu nowe wiki ndari family. Uhuraga mbica mwena wa muiretu aciari a muiretu brother cia muiretu aria mahikanetie kwa mucio uyu goithe wa muiretu ni athoni cousin cia muiretu tuoka mwena wa mwanake tondu niwe kurire children's home no aratake ogita na aria marutaga wira nake
Oguo niguo family ya bata. It gives you a sense of belonging. Yes. Oguo family na andu anyu mahana ni abata muno, andu acio ni wanyu. Na gane mehia ndiraiguire handu. Muhunjorera andu ati era ucio murigainie thakame iria ciaraga thiini wakwa ni ya Kristo, ni maheni. Nyumba na rika itiumagwo, thakame iria ciaraga thiini waku twacitaga group A, group AB, group A+, group O negative. Thakame iria ciaraga thiini waku ni andu anyu. Ona Jesu turona akirwo ni arutwo ake ati mami wanyu na your brothers mehahaja ni marenda gukuona. Ari na andu ao. We mwene ari wa muhiriga wa Juda. Igua ena nginya muhiriga. Na guku niguo andu marehaga thina twagweta mihiriga. Ngauga ni ndi muithiradu wa mbere ya Jona wa Ngirita. Mau magetigana. Na reke kwire mwalimu mucio ni wega mundu gwikirira na kuhe family gitio tondu family yajirio ni Ngai. Niguo Andu a LGBTQI na no marathi makiongagirira ndemo ingi thutha wa uguo. Ni mamenya wega family yajirio ni Ngai na mubango wa Ngai ndungeninwo ni mundu. Mubango wa Ngai kuona ona shaitani agerithia kunina mubango wa Ngai, no Ngai no amuavatanire o hau agerithia kunina mubango wa Ngai. Shaitani akehenia Hawa. Mubango wa Ngai wa kumba mundu wari mundu ature tene na tene. Ngai umbaga mundu utagakua take. Ndakuria makionania ke ate kindu kiombitwo gigia gutura ni material ire ithondekete kindu kiu. Mundu ombitwo na tiri ndungikua. Ngai endaga mundu ature tene na tene. Rĩrĩa Shaitani athukire mubango ucio Ngai akiuga o ũrĩa ndoigĩte warĩa mũtĩ ũyũ nĩ ũrĩkuaga rĩu kuma rĩu nĩ ũgũcoka gũkua. No o hau rĩ Ngai akĩhe Shaitani tuĩro akĩra Shaitani mbeũ ya mũndũ wa nja nĩ ĩgakũgũtha mũtwe. Nikio muvi uyu turarira na Merry Christmas mbeũ ya mundu wanja. Mundu wanja niki tondu mundu wanja ni akagia kahi karia gagacoka goke kaguthe Shaitani mutwe. Aretwo mbeũ ya mundu wanja niki tondu gutire mundu rume ugakorwo ahucikite ihuine ria guciarwo ria kahi kau. Nikio Jesu araciarwo hatari mundu rume. Mahu maria make mothe maciaritwo thino mothe including riakwa na riaku he mundu rume wari njute. Otiga Jesu ari mbeũ ya mundu wanja wiki. Nigetha mubango wa Ngai ucoke aria magetikira tondu Jesu ni akua na thiko ithatu ni ikuruka kwa ngoma akagutha Shaitani mutwe uria mubango wa Ngai wa mbere wari ari othe mamwitikagio muthi makiri na muoyo wa tene na tene toria mubango wa Ngai wa kiambiriria wari niguo ndukuhunjia ri pressure na nikiragia andu amarika maya maitu muno. Peer pressure ri ni mutumia waku agacera kwa Wandaro. Acera gwitu ri akorwo ri agitike hana akora TV ria twinayo ri akenda umuthi uyu na rucina hwaini ucio mukiinuka muko mwina giteta kiu na TV teo. Etagwo peer pressure. Tuikare ta Wandaro. Eni ona ngari ikihituka gikwiraga no akiona ngari cia rume arago pressure yani arakoe pressure uthie na kuria utangihota guikara. No ria pressure ikaga pressure itindikaga kindu. No rikane hindi tugithoma physics. Mwalimu ekagira mai mahiu thiini wa mukebe. Agacoka agaita mai mau. Amaita agekira mahiu na agakunika. Mukebe ucio kahehenjeka o rimwe ugacoka na thiini. Ugacoka na thiini ukahehenjeka. Ni pressure kuma na nja ya uhehenja. Mundu andu ingi urona magithie ni gutindikwo ni pressure ya guikara maisha ma maheni. Atindikitwo tondu arenda guikara maisha ma mwalimu mucio. Ni njirigite guthii handu na ti wega tondu ngwihoka nginya hau ndakiri mwene ni aranjigua. Ni ndakorire mundu wirutaniirie muno agaka nyumba. No nyumba iyo ni makorirwo makiingira na mutumia wake na family itari ndiku wega. Riu wona ndathii twakinyari na ni okite gwakwa akora ni ndakoretwo ndarikia mbere yake. Niguo mutumia na ni muthuri mwega biu na mwiruteri na ndakire na hinya muingi. Mutumia ndonirie akihatha na akigweta kiugo nuona riu guku tuikaraga ta kioro. Ndirecire ndi muguthukire kaba tuteithuranwo ni machungu maria ndari namo ndarora jambo ria irutire na kiona ni aramuhe pressure atiri utikuiganu nginya hau akinyite. Ni marekangie mahanane na kwangania etagwo peer pressure na tumaga mundu ikare maisha ma maheni. Mutindiko ucio wa gutuma wike maundu makirite hinya waku ri ni maheni
turenda uikare muturire wa ma nikio turario horo wa uma oguo tukiaria horo wa ma mwarimu mucio to kwaria turaria ginya horo wa ciiko na gutura githeri tutire Christmas kwi mundu ukuoya runi aikare maisha ma maheni atware ciana ciake kuri ari angi maratwara mahaice ndege mathie kuria kurathio ona mathie nja ya bururi acoka anjie thina o hau wa kuri haruni kwaga guikara muturire wa uma live within your means ona muno tironi kuri uguthie kuri kundu ngari komborithagio na ngari utinya ndike handu atine ya gukomborithio ndikiandikwo mutangi gikombora athie nayo nginya mucie yes kwao agaticia rume agicoka guku igana rigathie niko igana maheni kaigwa igana niriathie niki ugwikaga ki mucuke hanyu mwe nduthi muinoke muingire mucie muthie muhorere mukenanire na andu anyu murianire na mukenanire maisha ma uma tiga guikara maisha ma maheni uthire ngiri 5 ino thiguku kwina andu aingi muno meguikara muturire wa maheni matekwaria ma mundu eke toguo woiga nathie gicagi atuike mutana pio athie abunjite igana oria macema ni igana tareka campaign maheni matheri na araneana igana agatara kauga ciatigara 8 niki ureka ndikare muturire waku wa uma uthie gicagi uge ithio ni tuoka na tuoka tu tondu ni thiguku tutiri uria tutarie no twamukere uguo tuoka gura kindu kinini thie mucie thie muriani na by the way muturire wa maheni ni andu aingi muno marawikara eni tondu arenda gukenia andu acio angi urakenia andu nawe ukeyuraga niki waku aki yes waku aki nigetha ukenia andu nigetha andu makuone uria yani uthio uria we naguo tiguo we no uthio wene muturire uria wonanagia tiguo waku tondu wikaga maundu ugacoka kuinuka gwithikira riu ni hindi wainuka wethikira wehingira kanyumba ugatuika riu we tiga uria riu wa maheni ugatuika uria we ukanjia gwithikira ndagurira arume kinyama kilo 5 nie riu kamushara gatigara ngirinya na ndirihita nyumba now the truth the truth dawns on you uhoro wa maru ugukinyirira no hindi uma mwega muno to ni maheni ukwaragia ti muturire wa ma ati ria ngai atoheaga cia kuria na cia kuigana ona aria tuiguaga mathia magachafua metha na arachafua na school fees na arachafua metha na mbeca cia kuriha nyumba na mbeca cia kuriha roni akiri maheni uhoro wa mwarimu mucio eri ndwike uria urahota gwika akona indathi na cai ndurie dutigane na uria uraria nguku mundu ona agituaga ndari na appetite umuthi ona ndie na maundu maingi ngwenda kanyamu kanini ndehera indathi na cai akiriguo uma indathi na cai niho hinya waku wakinya eni ucio akiriguo uma uguo turariria mundu uhoro wa kwaria ma tondu uhoro wa ma ni urutaga mundu ukombo-ini the truth sets you free riria rothe mwarimu mucio watura na maheni macio makuigaga wi ngombo he mundu mwe mwarimu mucio wekire uguo yes arutaga wira kwa muthungu no ria he matuku macio gukiuma na thungu kana tuga itonga ciari tondu itonga ikirikuo eni itonga ciekuo ona muthi riu ri mundu warutaga kwa gitonga gikiri muthenya omwe ri mari toguo turutaga wira nawe haha ri akiya nguku akiya kiro ni mundu uri ungi no wakua nguku niki ya munene tiga umuthi gwakwa no nginya kununge nyama leke gwira kuma hau murata uyu wake amenyeire ni akua nguku anjirie kurutaga nginya shift yake kamera rucio he andu ndenda gukaguthukai ndukira wira tondu he andu ngaguthuka akamwira aza riu ningi ndirakiri utuku riu ningi ngukate muthenya ona ndihurukite kamera ni bia gutua rio kwendai kana ngoe munene ndeto cia nguku kana ni wira ugoka ari kana ngukuri agakimwira akiriraga agakimwira tu sawa ni ngagiuka no rimwe mundu uyu ri ni oririo ni munene wake niki nguonaga wira mahinda maria maingi gukirangania na murutaga nake akimwira munene heka gathina gatonyire na nie unginjira ni ukundekera no ngwire kimwira ori njira ni ngukurekera akimwira nie he ndi family yakwa ikarite muno etarite nyama
na nä ndainåkire na ngå kå ä mwe yaku no na wenda ndähe nä ngå kå rä ha å ndinie må cara no thä na å cio watä nä ndaiyire ngå kå rä nä å koretwo å kä nyamaria na tå må rata wakwa nä amenyire rä u tå ikaranga anjä raga nä egå kwä ra nä ndaiyire ngå kå kana njä ke å guo arenda rä u niä ngä tå rä te ndä ngombo ya må ndå å cio må nene amwä rire o ngå kå tu nä o waiyire nä kä o tå rä te na thä na å yå wothe akä mwä ra nä ndakå rekera ngå kå ä yo oyo no akamenya uria gwathiä oyo mwiraga nä ngwaria cia ngũkũ kaya tayũkire mũthenya ũngĩ akĩmwĩra na rũciũ weekend ĩno nĩwe ũkĩrĩ kuo nĩ ũndũ wa karĩko karĩa gaitũ nawe ka ngũkũ thiĩ ũkoige ũhoro wa ngũkũ ndigoka kĩmwĩra na ndĩ serious akĩmwĩra thiĩ ũkoige ndigoka rĩrĩa athire kwĩra mũnene na mũcwe ũrĩa tũrutaga nake he hĩndĩ aire ngũkũ rĩ erirwo irio cia kũrĩa gũkũ ti thĩna nä njue nä akuire ngũkũ na ũhoro ũcio ndũrĩ na thĩna mũndũ ũyũ akĩgĩa na wĩyathi ũhoro wa ma nĩguo ũrutaga mũndũ ũkombo-inĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe mũndũ ũcio atũrĩte na maheni no rĩu nĩ atonya mai-inĩ nĩ atonya mai-inĩ nĩ amũruta ũkombo-inĩ nĩ atonya gĩkeno-inĩ rĩrĩa rĩothe mũndũ araikara maica ma maheni mwarimũ mũcwe ndũrĩ hĩndĩ ũgakenera ũtũũro waku na ũiyũru waguo you'll never live your life to its fulfillment ũrĩikaraga mũtũrĩre gĩtingia o nginya rĩrĩa ũkanjia gũtũũra mũtũrĩre wa ũma ũguo nĩguo ma ya bata na manĩ nditũ tondũ harĩ nani mũndũ ũmwe ndaiguire gwĩka atĩrĩrĩ akathiĩ akarĩria ta rĩu nĩ tuge mũndũ ararutĩra wĩra mwena ũrĩa gĩcicio-inĩ ta kũrĩa Fidelis arĩ nawe wĩ haha nĩguo agagĩta mũndũ wake wa wĩra akamwĩra ndehera kĩna nĩguo akarega kũigua akamwĩra ĩhĩ mũndũ arĩ mwena ũyũ ndaigua ndaiguaga mũndũ arĩ mwena ũyũ ndaraigua ndangĩigua mwena ũyũ na nĩwaigua nĩwe mwandĩkĩte wĩra na aratua ndaraigua kana ndaraigua mwena ũrĩa nĩguo mũthuri ũrĩa akĩmwĩra atĩrĩrĩ reke mwena ũyũ akĩmwĩra nake ũrĩa akĩmũria atĩrĩrĩ no komaga na mũirĩtu wa wĩra rĩrĩa madamu atarĩ kuo one mũthuri ũcio no ũigue mũthuri ũrĩa akiuga na mũndũ arĩ mwena ũyũ ndaraigua kĩndũ koguo ngwĩciria maheni nĩ mahĩngĩcaga mũndũ na ndakwĩrire maheni thĩna wamo rĩ matirũgamaga me moiki mabataraga maheni mangĩ nĩgetha magĩe gĩako gĩa kũmatirĩrĩra rĩu mũndũ ũcio nĩkĩ athiaga ũguo mũndũ ũcio akerwo nĩ mũndũ wa maheni tondũ egũkũhenia agĩsapoti maheni marĩa ma mbere akĩgeria gũtũsapoti maya ningĩ makerĩ akũhenia rĩngĩ finally tũkoiga mũndũ ũcio nĩ wa maheni ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ tũkĩ-introduce topic ĩno atĩrĩrĩ thĩinĩ wa tũkĩaria ũhoro wa ũma rĩ na gĩthũngũ rĩ nĩ harĩ truth na nĩ harĩ honesty icio cierĩ nĩ nouns nĩ harĩ truth na nĩ harĩ honesty ngĩkwĩra truth has to do with the facts atĩ ĩno nĩ microphone ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩmĩta honesty rĩ nĩ ũhoro wa character mũndũ ũyũ aragia ũhoro wa ma Meria mama egathiĩ kanyitithanio ĩgatuĩka honest rĩu ũkanjia gũikara mũtũrĩre wa ũma mũtũrĩre waku ũgatuĩka wa ũma mũndũ ũcio ndangĩkũhenia ĩyo rĩu nĩ character nona ĩyo nĩ honesty mũndũ ũyũ nginya biacara-inĩ yake nĩoĩkaine nĩendagia na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire that is honesty nona mũndũ ũyũ ndangĩongerera baita gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire nĩ mũndũ honest na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũbiacara no ndangĩkũhenia ta rĩu Waparĩ endagia mindira handũ tũrarĩ hoe gũcokia ngatho nĩ mũthuri ũrahonire rĩ Waparĩ athiĩte na mindira kĩondo kĩgima ũhoro wa ma nĩ atĩ Waparĩ endagia mindira no kana nĩ endagia mindira icio na mbei ĩrĩa yagĩrĩire rĩ ĩyo nĩyo honesty andũ arĩa meraga mũndũ haha ona ndĩrarĩa ciringi 10 na hĩndĩ ĩyo akũhũrĩte ndabu ucio rĩu nĩguo mũtugo mwega ĩyo nĩyo honesty rĩrĩa mũndũ areka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩu rĩ tũrakĩaria ũhoro wa umithio wa kwaria ma mwarimũ mũcwe na no ageithio mũno nĩ mũthuri mũrata wakaga you gain trust rĩrĩa rĩothe waria ma ona rĩrĩa rĩothe weka ciĩko cia ma ona rĩrĩa watũũra mũtũrĩre wa ma nĩ ũtuĩkaga mũndũ ũngĩhokeka ũndũ ũcio wiki mwarimũ mũcwe wa kwaria marĩ ũndũ ũcio wiki nĩ wakaga mũtugo mwega nĩ wakaga mũtugo mwega it builds
good reputation. Wa mbere mundu ni ehokekaga. Eni ona ungituma mundu handu kana ni ukumenya ni agukinya report uri yagireire. Eni na ukamwihoka ati ugwa njira ni uhoro wa mundu ucio akehokeka. Yes. No wa maheni ungihoko. Tondu riu uria waragia uhoro wa mari. Yes. Ndangithi gwika kindu gitagwo distortion igucenjia report kana kumigemia makiria. Hakerere pa muinaga haha rwira gwa ate muhiki waku uria undigeire ni twendanire. Eni gukire andu nginya ndungimwihokera mutumia waku. Yes. Ate mugathie na nyina wang'ani akuna umukue na ngari. Utangike mukinyia. Yes. Eni na mundu aragia haro amari ucio ni mundu mwihokeku. No horo ucio no afata muno. Togo ndu ucio ngi wa keri ate kwaria ma ni gwakaga mutugo mwega. Kwaria ma gutumaga mundu agie na mutugo mwega. Tareke tugicokereria tuke maundu macio raria ri ringi matihutanagia na Mukenya. Ndio mahutanagia. Mukenya henanirio na kenania ndage urwaigua thoni cia thuri kirwo ire igoti. Ciragwo ci igoti no gutiragwo maheni ma thuri. Kwiragwo thoni. Niguo ndauga atiriri uguo niguo kuri no riu kuri andu matwikire na githungu incorrigible liars. Niguo ati mundu ucio yandi ona kuhenania ti uhoro. Koguo riu na wacio rugwisia ni aria makirirukite na ongitwiria ri ni we turari uhoro wao. Mundu ucio aturaga na stress, maheni maya matikoumbuke. Mundu ucio aturaga na stress tondu ni aconokaga muno. Toguo wiga thoni cia rume cia igoti ni giconoko kinene muno riria mundu o wothe anyititwo na maheni. Nikio turera andu undu uria wa unduire mwarimu mucio no undu uria mwega ni kwaragia ma. Mundu ucio waragia ma ni agiaga no gima mwega wa umwiri tondu mundu ucio ndangigia depression ni kuhenania gwake. Ona by the way mundu ta muteti ta MC ahota kwirira andu guku ni muona tutire thibitari. Yes. Na ni aramenya wega wira wa MC ringi ti ucio. Ona ti ucio wagoka thibitari. Riu ndi tutingihota guikara uguo na wona ndaingira kindu kia mbere ni thibitari. Na fareno ni kumwikirira rami. Wakinya mwaka wa gatano mundu ucio ahotwo na ithe ndukuigua ni akugia na mathina macio raiga ma depression. Ndika nonete ka video keho karathiururuka ati iria rirauma 50 lita imwe. Hau ni ndirona andu makihitia tondu president arenda kuga atiriri KCC ni irariha ciringi 50 hari lita. Niguo arendaga kuga ndarendaga kuga 50. Arauga na mahitia ni ciringi 50 hari lita. Ona gutwika ni kuhitia kimahitia gutire mundu utangihitia. Ona we no ugwete no gutire mundu ni nyonete urarihwo 50. Sorry. Ona hari mundu wiriri ona mugambo wa murimi uria ngarehe Thursday murimi we Nyandarua hari uranjirire ararihwo 41. Koguo na hari ha 50 ri ni andu marahithithia president andu akikumwira ati aria maramwira ati mieri 5 mithiru gukoretwo gukirihwo rita na ciringi 50. Gutire Mukenya no murihitwo 50. Uhoro ria ungi wigie kwaria ma mwarimu mucwe ni ati kwaria mari ni kuninaga ngarari. It resolves conflict. Kwaria makuninaga ngarari. Tondu riria riothe mungikorwo muri andu eri murahenania ngarari no iguthie na mbere. No riria mundu umwe wanyu ari ariama uhoro ucio thiragira hau. Tondu kwaria ma ni kuninaga ngarari. No nduria ungi wa bata muno wigie kwaria mari ni ati kwaria mari gutumaga mundu agie na uthongeru. You gain integrity. Yes. Riria waria ma mwarimu mucio you gain integrity. Mundu ucio waragia ma ndungikorwo wina integrity na niwe uhenanagia. Integrity yaku ni iraga tondu integrity yugaga atiriri gwika uria kwagiriire ona riria environment ira suggest otherwise. Ugo na uhenanie haha na wage mundu wamenya tondu environment ni ira suggest na uhenanie na kwage mundu wamenya. No tondu wina integrity ukoiga kwaria oma. Ugo kwaria magutumaga mundu agie na integrity. Na jorie tari bururi witu tondu is highly political. Yes. Nigukoneka mundu ta Kibaki utwikaga ndari ahe mundu kindu nigetha muthure. Ona Kibaki ndu no guciarwa ciaritu. Kana mundu ta Micuki mundu utangia kuheire kindu nigetha muthure. Ona riu andu acio mekuo mwarimu mucwe. No kama ngigithurika tondu wa maheni maria mekuo. Ni matathuragwo. Matingithurwo andu acio ega tondu ndangihota kuhenania na guku tuthura mundu atuhenia wega.
watu henia wega ri ndikana ndike mwana kinini ri ndaigwa gukirwa atiriri wona mwana kia kihituka ri gwitwishikisha ikwera kwa atiriri nona kadere itego Kimani wa Muturi niyo yahenirie wirimo wa njoga nona kadere itego ngania niyo yahenirie yani ati niwe wa muhenirie nigetha hike tondu gutire wahikaga tahenetio mwarimu mucwe andu acio ega na ekinderu mena uthungiru matingiona wa kumathura tondu tuthuraga uria watuhenia muno na uria watuhakana ciringi 200 nigetha tumucokie athie agacokie 100 maria make mere twakire namo maheni mau atuhenirie athie akameke no ni kuri andu ega ethungiru andu ega na ehokeku no matingiona wa kumathura tondu twenda guthura aria matuhenagia integrity undu uria ungi wa bata muno ndirakorire hau ri ni atiriri riria riothe twaranirio horo wa ma it strengthens our relationship mwarimu wa mucwe nie nawe nie na ciroyo wa digital tukiaranirio horo wa ma undu ucio tumaga ngwataniro yo itu itwike no munerume wega tukiaranirio horo wa ma na fidelis kaundu kau ni kanyitaga wega tondu riria tukamenya ni gutuhenio tuhenagia riu ningi uhoro ucio ni ku disintegrate relationship igatha andu kata bebe no riria riothe wario uhoro wa ma uhoro ucio urehaga andu hakuhi it strengthens relationship mwarimu mucio mundu ucio waragio uhoro wa ma kana wikaga maundu ma uma ni angeinaga gitio respect ne tuheaga mundu gitio muno mundu tutari undu tungicukira ne ngania wa kwirona ugwa kwira niguo kuhikia ugwa kwira niguo gwika ne ngania wa uga ugwo niguo kuri naruo muthi utugite nginya na breed ya teti toguo woiga marahenania ugwa kurite maitho kamera 40 imumurikite akahenania mundu ucio akaga gitio tondu riria andu makamenya wi wa maheni twaragia ma ni gitio mundu eimithagia gutire mundu ungikwihoka ndakoire rugano rwa kahiga tindaga kiuga uingari riria ngari yokire ni kuri yokariu tondu gaturite kaheneti andu gitio undu ucio ungi ni ati mundu wothe waragia horo wa mane angeina kindu gitagwo self confidence ucio ni umiriru mundu wi umiriru akiaria mbere ya andu ndari mundu aretigira ing'ani angicomoka tariu ndiraria ndeto ici ng'ani angicomoka tariu ngiaria ugu kana riu ona ringi mwene nyumba kuria kare ni urio kunjiraga ri uria ngukwiraga acomoke mucamanie hau na na andu ake na ni akugite ni gwake ni okire kurandora rent akihuraga gate hingura igo kumutierega kuriha ni ngumutaha na hindi yo wina ageni uyuritie ku undu ri mucio ngigiaka ndirakire uguo kahora itekwaria o hindi yo ri uyu radilord ona giconoko kiu ni hari ogeragia kumugucia kando mwirage mwaririe thutha wa hama agakwira ni haku undu ri ungitirakorire wa bata ni ati mundu ucio nginya ni agiaga courage ndakwire hindi yo ngi ati kure gwa kurino heri boto inaga tugaga wendo twike mumiriru tongoragio ni ma ngoro ya kwire ikaraga taya muthamaki munugo metari tuma mundu atwike mumiriru tondu nduri na guoya nduri mundu ungiuka kwire ni ukuhenanagia nduri na guoya maheni na juku nothu na ugi wa mwiri hindi igagutongoria ni ukagia na guoya riria rĩothe watongorio ni maheni ukoragwo wikiguoya gia itura niki gitumaga muthuri akorererwo kwene mwarimu mucwe muthuri mutungu urigana irimu toguo muthuri ucio aroiga ati areciragia mwarimu mucwe ateiga na njogu muthuri agakorererwo kwene muthuri mutungu akorwo ni mundu utari mwiri tondu niwe muthuri mwene mucii mundu ucio mutongu uguo mutungu uguo munoru akora enjaga na akorwo ni mundu angiaturanio maita matatu ni guoya riria rĩothe watongorio ni maheni mundu agiaga na guoya maheni ni marehaga guoya no watongorio ni ma ugiaga na umiriru undu uria ungi wa bata muno mwarimu mucwe ma utumaga u develop kindu twitaga positive attitude uka approach muturire na positivity
Yes. Uguo niguo maikaga. Na ndĩrenda kũrikia maũndũ maya. Nĩ twaririe ũhoro wa kũnina stress. Yes. Tondũ wa kwaria ma. Nĩ wega kwaria ũhoro wa moral character. Mũtugo mwega. Yes. Wakagwo na ũndũ wa andũ kwaranĩria ũhoro wa ma. Nĩ wega kwaria ũhoro nginya wa social impact. Positive social impact. Yes. Ũndũire-inĩ mũtonyanĩre waku na andũ nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ ũraheka gĩtĩo tondũ wa gũkorwo nĩ waragia ũhoro wa ma. Socially ugakorwo nginya andu ne marauga handu ng'ania ri nduiguaga ati makiega kiama kina ng'ania no ndonye. Oh yes, ng'ania ni umwe wanyu hau no nyingire ona hari handu hangitua gucaguranwo muno makiria tari bia-ini. Yes, handu mu contributaga. Yes, chairman ni ari ng'ania uhoro ni mwega. Uhoro ucio ni mwega na riu ningi uhoro ucio ni utumaga nginya mundu agie na peace of mind. Yes, mundu wina thayu wa meciria kwihorerera tondu ni mundu uraikara ndurahauka. Na riu ningi ati ona muturire ni uhuthaga kuri andu aria maragia na maikaraga muturire wa uma na mekaga ciiko cia uma maikara muturire muhuthu. Mundu ucio akoragwo mundu genuine na githungu kingi mundu authentic. Mundu wa kwihokwo, mundu ngihokeka. Yes, ogwo uhoro wa ma ni wa bata muno mwalimu ucio na twaria uhoro wa umithio wa kwaria uhoro wa ma. Yes, tondu hindi ngi twariti uhoro wa hathara riu twihinda-ini ria thiguku andu ni marie uhoro wa ma. Heri bori nago hau ni mabagi